Kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoririe bũrũri harĩ gũkũngũĩra mũthũ wa mashujaa kaunti-inĩ ya Kericho na ahũthĩra mweke ũyũ kũhe akenya mwĩhoko wa maũndũ kwagĩrĩra ica-inĩ ikuhĩ kũrũmĩrĩra ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo yambatĩrĩte. President akĩhinyĩrĩria mwĩhoko wake atĩ mũbango ũrĩa thirikari ĩgathĩkĩte nĩguo kũng'ethanĩra na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩ ũgũciara matunda kuona marongoreirie kũgacĩrithia ũrĩmi kũhĩtũkĩra ũheani wa bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi na indo ingĩ cia ũrĩmi. Our focus on effectively lowering the cost of living is based on increased agricultural productivity and expanding land and other resources for production. We have rolled out an agricultural support program that has provided farmers with access to fertilizer, affordable credit, and extension services. By end of July, we had distributed 3.5 million bags of region-specific crop fertilizers in 41 counties to registered farmers, working with county governments for last mile delivery. Gũkinyagia na rĩu thirikari nĩ ĩhotete kũhe arĩmi makĩria ma ngunia mirioni 3.5 cia bataraitha ya raithi iria kũringana na mũtongoria wa bũrũri itanyĩtwo kuongerera magetha ma kĩmera kĩhĩtũku na gĩcunjĩ kĩa 40%. We have placed over 200,000 acres under cultivation, which is more than last year. We are looking forward to a bountiful 44 million bags from the long rain season and 61 million bags overall for both seasons, marking an impressive increase of over 40% in relation to last year. Mũtongoria wa bũrũri ningĩ nĩ athingatire arĩmi arĩa matarĩ meyandĩkithia gwĩka mĩtũkĩ na kwĩyandĩkithia nĩguo nao magunĩke na bataraitha ya raithi ĩrĩa ĩkwambĩrĩria kũheanwo ica-inĩ ikuhĩ mbere ya kĩmera gĩũkĩte. I urge all unregistered farmers to use this opportunity to register so that they can benefit from the support of fertilizer for all their crops, whether it is tea, coffee, sugarcane, macadamia, avocados, and all the other crops that are engaged with our farmers. Na arĩ itanya-inĩ rĩa kũgũithia thogora wa maguta ma kũruga, President oigĩte thirikari nĩ yambĩrĩirie kũhe arĩmi mbegũ cia mabeka kana sunflower nĩguo kũhotithia Kenya gũthondeka maguta maya kwa ũingĩ na kũnyihia ũgũri wamo kuma nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũgũikũrũkia thogora wa maguta maya. The government is supporting sunflower cultivation by distributing 600 metric tons of seed to farmers in partnership with counties in eastern, western Nyanza regions during these short rains. Agĩtiriha mambura ma mashujaa kĩharo-inĩ gĩa Kericho Green kaunti-inĩ ya Kericho, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atĩ arĩ nao ma mĩbango yothe thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩgathĩka ya kũng'ethanĩra na ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩgũciara matunda na Kenya mambĩrĩrie gũkenerera thogora wa thĩ wa irio ica-inĩ ikuhĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma Kericho, njĩtagwo Mwaura Wagunya.